Thutha wa ngwatanĩro ya arutani a University UASU kũigamĩro yao thĩ kwa ihinda rĩa thikũ 24 na kĩrũmanĩrĩrio makĩenda gũkinyanĩrio kwa iguano wa gũcoka wĩra wa mwaka wa 2021-2025 ũmũthĩ nĩ maiguanĩire na thirikari na kũnina mũgomo ũyũ. The University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted and therefore officially call off the strike. Ũkĩte thutha wao kwĩhanda ceni kwa ihinda rĩa ciumia 3 na mageria ma thirikari ma kũmahe ciringi birioni 4.3 macoke wĩra makĩringa ihiga, kuona o marendaga ciringi birioni 9.76 mbeca iria mahetwo ona gũtuĩka ikũnyagio na matĩna matatũ. And its chapters Wesonga orĩtie arutani othe a university gũgacokereria mĩhang'o ya gũthomithia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na oroho kwarĩra mũbango mũgima wa gũthara gĩthomo kĩrĩa kĩrorire ciumia-inĩ 3 iria arutani aya mararĩ mũgomo-inĩ. We should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and senate to cover the time lost so that the students can get quality education. Mwena-inĩ wake Minister wa Gĩthomo Julius Migos augĩte thirikari nĩ ĩthomete na rĩayo na rĩu mariunanagĩra njũng'wa mbere ya mekanĩrĩire thaĩni ũiguano o wothe ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ũhotekeku wa mĩgomo bũrũri-inĩ. We've also committed to ensure that we start negotiations of future CBAs at the beginning of their cycle, not at the end. When we request that do not go for strikes so that we are allowed to negotiate, we are committed to that program. So Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyetagwo Gĩtonga wa Wambui.